Riu a Kenya nĩ matũngĩtwo nĩ ndeto ya kĩeha kũmakania na gũtigwo mategwĩtĩkia thutha wa riboti ĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kumbũka. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri ũrĩa ũranyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mũthenya wa ira nĩ arokire kuonekana atiganĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kibishoi mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndũmĩrĩri ya andũ a hakuhĩ nake hamwe na mawakiri ake marauga Koimbũri aguthũkirio thibitarĩ wa Prince View Ruiru na acoka gũthamĩrio thibitarĩ wa Kareni mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Arahithũkĩirwo mũthenya wa ira akiuma kanitha wa Full Gospel Mũgũtha mwena wa Juja na gũikio ngari-inĩ nĩ andũ marehokeka gũkorwo mararĩ maabitha a borithi na kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine. Mawakiri ake maugĩte maraire magĩethana nake nginyagia o hĩndĩ ĩrĩa arokire gũkorwo akĩonekana mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Oho nĩ makomithĩtie ngero ĩno ya kũhithũkĩrwo kwa mũmbunge ũcio na ĩno nĩyo mĩario ya wakiri wa Koimbũri Steve Mbũgua. Mheshimiwa Honorable George Koimbũri nĩ aranyitwo Juja constituency nĩ arahithũkĩirwo nĩ andũ mataramenyekanaga nĩa matane-establisha andũ marekĩrĩte mask arĩa marecirĩrio nĩ thigari nĩ kuma gĩtego kĩa DCI na maramuoya marathiĩ nake na tũtinahota kũmenya kũrĩa arĩ tondũ tũramwethire borithi ciothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Nairobi na Kiambu kaunti na matũũra marĩa marigicĩirie kũrĩa atanamenyekana harĩa ararĩ. Na ĩgĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ twanyita information atĩ Mheshimiwa Koimbũri onekana thĩinĩ wa coffee plantation ĩtagwo Jacaranda na gũkũ mwena wa Ruiru kũrĩa ahũrĩtwo mũno. Twagĩte kũmũtwara thibitarĩ Ruiru aheo ũrigiti Ruiru Hospital na Plainsview Hospital na thaa ici nĩ atwarwo Karen Hospital gũthiĩ seek further treatment tondũ nĩ arerĩkana hena kĩndũ ahetwo amerie kĩrĩa twecirĩria nĩ poison. No ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV. Keep on subscribing for more updates. Stay tuned.